Thengiũ mũno mwĩrori wa Inooro TV gũkũ nĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na ngĩrĩ gũkũ gwĩcera tũkĩhungura matũra tũkĩũranagia na aikari itũra hihi rĩtwa rĩrĩ Nyahururu rĩumanire nakũ, na ũtũrĩoka taũni ya Nyahururu nĩ taũni ĩrĩ ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kuma ũrĩmi, wonjoria na makĩria ona ugendi na mahenya. Na tukiri gũkũ tũkĩũrania hihi rĩtwa rĩrĩ Nyahururu rĩumanire nakũ, gũkũ rĩ gwetirwo Nyahururu nĩkĩ? Reke tũhungahungure twarie na aikaria gũkũ matwĩre hihi o meciragia rĩtwa rĩrĩ rĩaumire kũ kana gũkũ gwĩtagwo Nyahururu nĩkĩ? Iria rĩtwa Nyahururu gwĩciria nyonaga ta rĩokire na thũngũ kana hiara mokĩte nĩ ũndũ wa kĩrumo gĩkĩ gĩa Thomori Force. So Nyahururu na ngumo mũno tondũ ona mĩaka mĩingĩ gwĩciria Nyahururu nĩyo ĩkaine mũno. So rĩtwa Nyahururu ndiũĩ wega harĩa rĩaumire, no hihi tũgĩthiĩ na mbere no tũgũi tũkĩmenyaga kana tũgĩethaga ũtaaramu rĩtwa Nyahururu rĩaumire kũ nĩ ũndũ wa ngumo yayo. Hihi wewe wĩciria rĩaumire kũ? Nĩ ngwĩciria nĩ tondũ wa Nyahururu na kĩrurumo gĩkĩ kĩ haha kĩanda witũ. Igũigua maoni makwa. Nyahururu mbere yetagwo Thomson Force na umanĩte na athũngũ arĩa mokĩte mbere, no Nyahururu ndiagĩtwo Nyahururu nĩ ũndũ wa kĩrurumo. Rĩtwa rĩu rĩumanĩte nakũ? Na Maasai. Na hihi nĩkĩ gĩtũmaga Nyahururu ĩkorwo ĩkĩgĩa na ngumo? Nyahururu nĩ ĩgĩaga na ngumo tondũ wa kĩrurumo kĩu, na nĩ ũndũ wĩna history ya kuonereria gũkũ kwarĩ kwa Maathai na Gĩkũyũ gĩkanyitana. Charles Wahome Duncan na ndĩ mũikari wa Nyahururu. Nyahururu mbere tũngĩũrania nĩkĩ Nyahururu rĩrĩa Nyahururu nĩ Kĩmaathai, ũguo tũtingĩhota kũmenya nĩkĩ tondũ rũthiomi rwa Kĩmaathai tũtiũĩ. Ningĩ ona Nyahururu kahinda-inĩ gaka yũĩkaine nĩ ũndũ wa kĩrurumo, na kĩrurumo nĩ kĩhete Nyahururu ngumo thĩinĩ wa thĩ yothe, na nĩ gũka na tourist aingĩ mũno, na tũngĩhoya gavana atĩrĩrĩ ahote gũthondeka handũ hau kĩrurumo kĩu kĩrĩ, ona nĩgetha kahota ku attract all tourists from all over the world. Nyahururu ingiuga Nyahururu yũĩkaine Nyahururu nĩ ũndũ wa kĩrurumo gĩkĩ kĩ haha, na Nyahururu wa mbere nĩ yũĩkaine nĩ ũndũ wa nginya rĩera tondũ Nyahururu kwĩ heho mũno, na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga Nyahururu ĩmenyeke mũno nĩ ũndũ wa mahenya. Training ya mahenya thĩinĩ wa taũni ya Nyahururu nĩ ĩkaga wega mũno tondũ training ya mahenya andũ aya mateng'eraga Nyahururu nĩ kumĩte njorua nene mũno, na nĩ ũndũ ũcio ĩgatũma Nyahururu ĩgĩe na igweta inene mũno nĩ ũndũ wa ta ndereba Kamau wa Wanjirũ na andũ aingĩ arĩa mateng'agĩrĩra Nyahururu Stadium. Rĩtwa Nyahururu rĩaumire kũ? Rĩtwa Nyahururu nĩ iritũ kuga tondũ niĩ in fact ngorerete rĩtwa rĩu rĩgĩthiĩ na mbere, no ndĩciragia rĩgwetanagio na ihũrũrũka Nyahururu nĩ ũndũ wa kĩrurumo gĩkĩ kĩ ha Thomson Force. Yes, nĩguo ingĩciria niĩ. Yes. Nĩ gũkũ nĩ gwatũraga Maathai, na Maathai hĩndĩ ya tene marĩ nomadic, marĩ andũ a kũrĩithia magaikara handũ mĩaka 3 mĩaka 4, ũguo nĩ mahotaga magĩcoka kuma hau nĩ mahotaga gũkorwo matuĩte handũ hau nĩ mahatuaga rĩtwa. Harĩtwa njĩtagwo JM Gatonye na ndokire haha 1984. Ndoka gũkũ ngĩamba ngĩanjia kwendia kaseti tondũ ndarĩ mũini, ngĩcoka ngĩona kaseti itirarehe, ngĩanjĩrĩria kũhũra mbica. Thengia ya kĩrurumo kĩrĩa kĩgucagĩria nĩ kĩrurumo gĩa kwanjia na gũikũrũka thĩ kũrĩa kĩanda. Arabu rĩna na gũkũ nĩ kũrĩ njogu na kĩ andũ mathiaga kuona. Mwena wa Maina, mwena wa Kĩ, mau makarora na gũkũ gwĩtagwo Achas mũkawa wĩ Thamburu. Thengiũ mũno Otogo wa Kĩigua, no cio no mawoni ma amwe aikari gũkũ taũni ya Nyahururu magĩtarĩria kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ Nyahururu, na kũringana na history nĩ atĩ rĩtwa Nyahururu nĩ rĩtwa rĩa Kĩmaathai rĩtagwo Nĩ rĩtwa rĩa Kĩmaathai rĩa kuga harũrũka kana kĩrurumo kana ndia ya maĩ, na nĩho rĩtwa rĩrĩ kĩhumo gĩkĩ kĩa rĩtwa rĩrĩ Nyahururu rĩa kiumire, no mũgĩkũyũ rĩrĩa gĩũkire akĩigua rĩtwa nĩ rĩaritũha mũno akĩrĩta Nyahururu.
na handu-ini ha Inooro TV kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia, nie njitagwo Peter Mwangi.